Rũĩ rwa Nairobi kwa ihinda inene rukoretwo rũrĩ gĩconoko kumana na gĩko kĩrĩa rũkoragwo rũkuĩte. Ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie kũmbwo gwa kamĩtĩ ya mwanya ya gũtheria rũĩ rũrũ ĩkĩnyitana na honge ingĩ cia thirikari rĩu ĩkĩonania mwĩhoko ũrĩa ũkũraya wa gũtigĩrĩra atĩ rũĩ rũrũ nĩ rwathera. Kĩara-inĩ kĩa Dandora kĩrĩa nĩ ũgwati mũnene harĩ gũkinyanĩria ũtheru wa rũĩ rũrũ, kuona na kũrĩ gĩcigo rũĩ rũrũ rũgeraga rungu rwa gĩko. Mũbango wa kweheria heba na irema cia mahuti hakuhĩ na rũĩ rũrũ kĩambĩrĩria. We are bringing a new workforce, new trucks and machines through our various private contractors who are now going to be doing a lot of work across the city to cut away a lot of the accumulations of waste which are there. Nĩ matitherũ kwanakorwo na effort nyingĩ cia gũthambia rũĩ, cia kũruta gĩko, no gũtirĩ gwakorwo na effort nene teno ĩ haha. Wa mbere effort ĩno rĩ ĩna engineering solution wa mbere, wa kerĩ ĩna community driven solutions. Colonel Kahigo wa Njoroge kuma rũhonge rwa mbirarũ nĩ ũmwe wa nyititemi arĩa mathukĩirwo wĩra ũyũ agĩtarĩria makinya marĩa maroywo kũnina gĩko rũĩ-inĩ rũrũ. Kĩrĩa kĩratũma rũĩ rũrũ rũkorwo rũkĩnunga ũguo mũraigua rĩ nĩ tondũ ĩno nĩ sewage. Maĩ ma rũĩ no korwo nĩ 20%, 80% nĩ sewage. Na tũrathondeka sewer line na nĩ twakuonia harĩa tũracithondeka nigetha gũtikanakorwo na sewer ona nini ĩraingĩra rũĩ. So once the works are done now, the next thing that is going to be now it's the last mile connectivities, you know, from the settlements of from developments now into the trunk sewers. Mibango ya kwaramio kwa rũĩ rũrũ gĩthiĩ na mbere mwena wa Lakisama hakuhĩ na kĩrurumo kĩa rũĩ rũrũ ĩkonania mbica ya ũrĩa rũĩ rũrũ rũbatiĩ gũkorwo rũikaire. Haha magĩcora mbica ya rũĩ rwariĩ ũrĩa kwagĩrĩire, ũndũ ũmwe na rũĩ rũtheru na rũrĩ na mĩtego ya gũtega gĩko kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩingĩrĩte maĩ-inĩ. Tũgwĩkĩra njĩra cia kũgerwo na magũrũ nigetha umĩte ta gũkũ tũrĩ gũkũ itwa Lakisama nĩ ũkũhota gũthiĩ na magũrũ o nginya taũni ũbuatĩte rũĩ, na ũgakorwo nĩ tũkũhanda nyeki, tũthondeke handũ gũikara thĩ, tugakorwo ta harĩa hegwĩtwo Kamũkũnji grounds nĩ tũrathondeka kĩharo kĩa mũbira, tugathondeka park ya andũ gũikara, tugathondeka handũ tũreta community center. Gũkora mũbango ũyũ nĩ ũteithĩtie mũno imwana iria ciekaga wĩkinaĩ gũkũ mtaani, ũgakora rĩu imwana icio nĩcio iraruta wĩra haha ta andũ a moko, na warora kuma wĩra ũyũ wanjie maũndũ maretwo dumping, maũndũ maretwo mugging nĩ maũndũ mahotete gũkorwo makĩnyiha. Ũthũkangia wa rũĩ rwa Nairobi ti ũndũ ũngĩhithĩka, kwa mũhiano haha harĩ kĩara-inĩ kĩa Dandora kũrĩa rũĩ rũrũ rũgerete ta mita 200 rungu rwa takataka kĩara-inĩ gĩkĩ. Rĩu kamĩtĩ ya ũtheria wa rũĩ rũrũ ĩkĩranĩra kũrĩkĩrĩria wĩra wayo gũkinyĩria mweri wa mwambĩrĩrio mwaka wa 2027. Harĩ KAUNTI TV kuma kĩara-inĩ kĩa Dandora gũkũ Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataro wa Mwangi.